Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie, humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
irio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tukĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ
Lina Dimele Ugo Bengaleile Gomene Ninyonete Oreweka Karataku Humahi Duragiria Hidoma Komene Tiaro Asia Asiale Asianea Lime Igolo Yamaono Wane Ekaga Mayanya Uyureta Ina Nande Kyokara Yako Iyo Ira Ekana Hekomena Ndinawe Hemodo Igoro Yamaono Madawe Ekaga Mayanya Uyolete Ina Anekyo Iyoira Ekano Ekomena Lenawe Ekodo Igolo Yamaono Madawe Ekaga Mayanya Uyoleta Rotire che do che haga, ike
kaga tumura kanwa gaku ucokerie Ngai ngatho. Tumura kanwa gaku ukaribishe uwepo wa Roho Mtakatifu. Tumura kanwa gaku ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. Tumura kanwa gaku ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩtware mbere ya Ngai, wĩrekererie harĩ Ngai. Ĩra Ngai atonye thĩinĩ waku, ĩra Ngai aikũrũke tondũ nĩwe mũtũrũĩrĩri. Ĩkĩra Ngai aikũrũke atonye thĩinĩ waku akũhotithia tanu ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O we mũtũrũĩrĩri mbara-inĩ cia mũrimũ, mbara-inĩ cia maũndũ matiganĩte iria tũngĩkorwo tũrĩ thĩinĩ wacio, ĩra Ngai witũ atũhotithie gũciobaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Moritũ mothe ma mĩtũrĩre marĩa mangĩtũgirĩrĩria kũrugĩra Ngai iruga rĩrĩ rĩega, thiĩ mbere ya Ngai mwĩre wĩha ũkĩenda kũmũrutĩra igongona, mwĩre ũkĩenda kũmwambararia, mwĩre nĩwe wĩ haha, nĩwe ũkĩenda kamweke thĩinĩ wa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, akuohore, akuhotithie, agũkinyanĩrie, agũthure, akwamũre na wamũrani wa Roho wake Mũtheru. Enda mbele za Bwana, jipeleke mbele za Bwana wewe mwenyewe, mwambie akupe kibali, mwambie atawale juu yako na juu ya nafsi anayokujalia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu wetu ana uwezo, kupitia wimbo anaweza fanya mambo makuu, kupitia sifa anaweza tenda mambo ya ajabu, kupitia kuinulia our voices anaweza fanya mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Nina imani ya kwamba siku ya leo sitatoka hapa vile niliingia, nitatoka hapa na baraka za Bwana, nitatoka hapa na nguvu za Bwana, nitatoka hapa nikiwa kiumbe kipya katika jina la Yesu, kulingana na ile dhabihu nataka kumtolea siku ya leo. Najua huyu Baba atatenda, najua huyu Baba atatenda. Haijalishi ni dakika gani, haijalishi ni saa gani, haijalishi umeshinda wapi, lakini sasa hivi najua Mungu anatenda jambo mpya, najua Mungu ameandaa mambo mapya. Anasema katika Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba yeye mwenyewe tu anajua mipango aliyo nayo juu ya maisha yetu. Yeye mwenyewe tu ana mipango mema za siku zetu za usoni, katika jina la Yesu Kristo. Huyu Yesu, huyu Mungu wetu ambaye ana mipango mpya, ndio tunataka kusifu siku ya leo. Huyu Mungu wetu mwenye ushindi ndio tunataka kuabudu siku ya leo. Huyu Mungu mwenye ushindi ndio tunataka kuinua siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Mwokozi wako, jiachilie sasa. Mwambie ingie ndani, mwambie ingie ndani, mwambie ingie ndani, mumpe nafasi ndani yako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Ngai mũtheru na mwĩhokeku, wewe Ngai mũtugi wa kũgocwo, wewe Ngai mũnene na kĩhoti wa maũndũ mothe, ĩragũteana ngakwambararia Baba, nĩ kũmenya ti kawaida Mwathani gũkorwo haha ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩragũteana ngakwambararia, nĩ kũmenya ti mũtugo Jehova gũkorwo ngĩhota gũkwambararia kĩgongona-inĩ gĩaku Baba, na ũndũ wa rwĩmbo mũthĩnjĩri ũrĩtha, ĩragũtĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũmenya we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, wawambĩrĩrie mweri-inĩ ũyũ wa ĩrĩ Jehova, atĩ tũkoragwo na kĩgoco Sunday ya gatatũ Baba, na tondũ wĩ Ngai ndũrĩ wareka tũnyihanyihĩrwo, wĩ Ngai ndũrĩ wareka Ngai wakwa Mwathani wakwa tũnogega tũrũme ka ũthingu, wĩ Ngai nĩ ũtũtongoretie, wĩ Ngai ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ ihinda rĩa kũnina mwaka Baba, ũtungata-inĩ wa kĩgoco Jehova gĩkĩ special Ngai wakwa Mwathani wakwa, wamũrĩirwo gĩa gũkũgoca tu Jehova, Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũgecifti kũingĩra ũtukũ Baba, Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, tũreneana mbere yaku Ngai, tũreneana kũrĩ we mũthĩnjĩri ũrĩtha, tũreneana kũrĩ we gatũrũme ka Ngai, tũreneana kũrĩ we mũthamaki wa thamaki, tũreneana kũrĩ we Ngai ndũire, o torĩa ũtũũraga Jehova, nĩ tondũ wa iheo icio tũhete cia gũkwambararagia nacio nyũmba-inĩ yaku Ngai wakwa na Mwathani wakwa, tũhotithie Baba, ona rĩu ũratũcenjeria rĩera,
otoikerio tuko-ine mwathani wa ugoci wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai witũ reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wothe wathira ona rĩu nĩwe tũranengera kĩambĩrĩria gĩkĩ Baba nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia nĩ tũĩ nĩ ũgũtũkinyanĩria nĩ ũndũ wĩ Ngai twagũtĩĩa mũno twagũtĩĩa tu Baba hakwa kĩũmbe nĩ kwenda gũgũtungata hakwa kĩũmbe nĩ kwenda gũkũgoca mwathani ũtiramakania kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ ũtiramakania kwĩ riũa kana nduma ũtiramakania kwĩ mbura kana gũtirĩ no tondũ wĩ Ngai Jesu gatũrũme ka ũthingu mahinda-inĩ maya Baba watwĩra atĩ tũkũingĩra mũthenya wa ũtukũ mahinda ma ũtukũ nĩyo tũgũcoka gũkũgocera Ngai twĩ tayarĩ Baba ndĩ tayarĩ mũthĩnjĩri ndĩ tayarĩ Ngai nĩ ndĩharĩirie mwathani gũtwarana na uge waku nĩ ndĩharĩirie Jehova wanjĩra ngereo mũthongere guo wanjĩra ndũgame ngarũgama wanjĩra nginyũkie ngakinyũkia nĩ tondũ wĩ Ngai ithe tiwe watwĩra na kiugo gĩaku atĩ nĩ ihinda rĩa gũthama o ta ũrĩa ũrerire Iburahĩmu athame aume bũrũri wao athiĩ agatũũra bũrũri wa ũgeni Ngai wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũgĩthama kĩgoco-inĩ Baba gĩa gũkũgocaga Sunday mũthenya Baba na tũingĩre ũtukũ mũthamaki wa thamaki tũkwenda ũkorwo ũrĩ o Ngai witũ tũkwenda tuo twarane hamwe na ithuĩ na rĩu tũgĩkinyanĩria ũtungata wa ũmũthĩ Sunday iria twĩgũtungataga na kĩgoco mũthenya Jehova Ngai wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twathure gũkorwo ho gwaku gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani reke ũmũthĩ tũkũgoce Baba ta gũtarĩ na rũciũ reke tũkwambararie Ngai ta gũtarĩ na rũciũ reke tũkũinĩre Ngai ta ciũmbe muoyo reke Jehova tũkũrũgĩre ta matigari maku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũgerera rwĩmbo Ngai kũgerera rwĩmbo mwathani Jehova Ngai ithe witũ hinya wa roho waku mũtheru kũi wakwa mwathani wakwa nĩ aharũrũkaga nĩ aceragĩra andũ aku Baba ithe witũ ũkamaceria rĩera-inĩ Ngai ũkamaceria ũthamaki-inĩ waku na rwĩmbo magakũinĩra Baba magagũthathaia Jehova magakũgoca mũtũũra muoyo ta ciũmbe iria inya irĩ muoyo iria irĩ mũciĩ wa matu-inĩ citũũraga ciugaga Ngai ithe witũ nĩ Ngai citũũraga ciugaga wĩ Ngai wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku Baba na ithuĩ tũteithie Ngai kĩgoco-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa tũtikanoge Ngai wakwa tũtikanoge Ngai wakwa tũtikanoge tũtikehogore na thutha tũtikehogore na thutha no tweterere uge waku tweterere hinya wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ njũĩ wĩna hinya wa gwĩka ũguo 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 na kuona nĩwe tumĩte thutha na nĩwe twĩhokete Baba Ngai wakwa mwathani wakwa tũteithie Ngai help us King of Glory tusaidie Bwana tusaidie mfalme katika jina la Yesu Kristo ona tukiuma Ngai wakwa mwathani wakwa imahinda-inĩ maya ma mũthenya Jehova Ngai wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ithe tiwe wambarĩragia andũ magagũthathaia na manano ithe tiwe wambarĩragia andũ magagũthathaia na manano nĩ njũĩ Baba nĩ ũrĩ na matigari thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ wĩtigĩirie marĩa marĩgũthathagia na manano gĩkundi-inĩ gĩkĩ Jehova gĩa karũru gaka kanini ithe witũ rũgamia matigari maku nĩgetha tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci ithe witũ ona ũtukũ wa gũgũthathaia Jehova tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũinĩra nyĩmbo cia gũgũthathaia tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgocaga Jehova ithe witũ twĩ nja-inĩ ciaku mwathani twĩ ngwatanĩro Baba ithe tũtũhete iheo ici mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mũthenya wa ũmũthĩ let us have a date with you King of Glory wacha tuwe Bwana Mungu wa Israeli na siku na wewe Bwana najua utatenda Bwana gakundi-inĩ gaka mwathani no kũhoteke kuma gĩkundi kĩa ũgoci gakundi-inĩ gaka no kũhoteke kuma gĩkundi gĩa gũgũthathaia Ngai na tondũ wĩ Ngai
na iheo ici nĩ ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, torĩa ũtũũraga muoyo, torĩa ũtũũraga muoyo, torĩa ũtũũraga muoyo, torĩa ũtũũraga muoyo, gũtirĩ wĩra ũngĩ ũtigarĩte mahinda-inĩ maya twĩ muoyo. Jehova, tiga gũgũthathaiya na gũkwambararia, tiga gũgũthathaiya na gũkũgoca na kũigua mũgambo waku Ngai. Jehova, turirikane mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, ithe witũ ũratwĩrire nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Ngai, na ithuĩ ũndũ ũrĩa twakũhoya Baba, tonya thĩinĩ witũ Mwathani, tonya thĩinĩ witũ Ngai, tũgaĩre mahinda Baba ma gũgũthathaiya, oroho tuonere mahinda ma gũkũgocaga, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twĩrirĩirie Baba, nĩ twĩrirĩirie Ngai, nĩ twĩrirĩirie Mwathani, nĩ twĩrirĩirie Baba, ithe tũhingũrĩte rĩbwenge Baba, ithe tũhingũrĩte ngoro citũ rĩbwenge Mwathani, ithe tuo twete iheo ici Ngai, ndĩragũthaitha torĩa ũtũũraga muoyo, kũrĩ ngoro ciĩriragĩria gũgũthathaiya tu Ngai, kũrĩ irerirĩria Baba, kũrĩ iranyotera Ngai, kũrĩ iranyotera Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, ithe witũ ndaũndedicate kũrĩ we Baba, reke tuĩke request ya kĩgongona Mwathani, atĩ nĩ ũkũheana mũthenya waku wa gũgũthathayagia tu, gũgũthathayagia tu Ngai, gũgũthathayagia tu, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, wĩ mũtheru, wĩ mwĩhokeku, na wĩ wa kũgegania. Timu ĩno ndamĩneana moko-inĩ maku, tũgĩkũgoca Ngai, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tuĩka mũrĩithi witũ, tuĩka mwathi witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Baba, ũtheri waku reke ũgĩe igũrũ ritũ, tũcangarane na njĩra ya mwanya, arahũra mĩkiha itũ Ngai, tũhote gũkũrũgĩra, tũhote gũkũhũrĩra mahĩ citũ, tũhote gũkũrũgarũgĩra Ngai, ta tũcaũ Mwathani, nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Mahinda ma rũcinĩ Baba, nĩ tũkũrutagwo hano na ngerekano atĩ mũndũ ũrarĩ na maithikiri aroririe narĩ kono aheo Mercedes, nake ũrarĩ Mercedes-inĩ arorie narĩ kono aheo ngari, hĩndĩ ĩyo kũrĩ ũngĩ wĩ wheelchair-inĩ arorie narĩ kono aheo magũrũ. Ithe witũ, kũrĩ ũrathiĩ magũrũ na kũrĩ ũtarathiĩ magũrũ akomeire gĩbarĩ-inĩ agakuo Ngai, na tondũ wĩ Ngai, we ũtũhete iheo ici Mwathani nyũmba-inĩ ĩno, ithuĩ nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũhe cia gũkũhũrĩra kĩgongona-inĩ, ũgatũhe thauti njega cia gũkũinĩra, ũgatũhe meciria makinyanĩru Ngai, ona mĩĩrĩ na ũhoti wa gũkũrũgĩra. Jehova, tũkĩhũthĩra ciĩga ici-rĩ, ĩtĩkĩra gũtũrathima, ĩtĩkĩra gũtũikũrũkĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Tushangilie Yesu kwa makofi mazuri. Tusagirie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Tusagirie Bwana Yesu kwa makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Haya, piga tu makofi yako. Alafu wale tumekaa chini tuweze kusimama tu tunapoenda kumsifu Bwana. Haya, piga tu makofi yako tu pole pole. Haya, hora tu makofi makuo kahora. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba, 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 mkono wa Mungu umenibeba, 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 umenibeba.
akono ne mwenga uganegwa negwa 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 akono ne mwenga uganegwa akono ne mwenga uganegwa akono ne mwenga uganegwa negwa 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 Yatwendete tugandegwa Yatwendete tugandegwa Yatwendete tugandegwa Negwa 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 Akono ne mwenga ugandegwa Akono ne mwenga ugandegwa Akono ne mwenga ugandegwa Negwa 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 I'm in the race moving on to the Father, no more turning back. I'm in the lane to my destiny. I'm moving on to the Father, no more turning back. I'm in the lane to my destiny. Moving on to the Father, no more turning back. Atwana namna hii, acheza tu kidogo I'm in the race, moving on to the Father, no more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to the Father, no more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to the Father, no more turning back. I'm in the race to my destiny. I'm in the race, moving on to the Father, no more turning back. I'm in the race to my destiny. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. It shall be powerful, it shall be marvelous, for the Lord has done for me. It shall be powerful, it shall be permanent, it shall be permanent, for the Lord has done for me. It shall be permanent, it shall be permanent, it shall be permanent, for the Lord has done for me. It shall be permanent. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu.
Wangapi wako tayari kucheza kwa Bwana? Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Wacha nikaona makofi ya juu na kelele. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Wapi kelele kwa Yesu? Tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana. Bwana asifiwe. Hebu geukia jirani yako, mwambie nipe tu space kidogo tu. Haya, ukiona akusongei, jaribu kumsqueeze. Jaribu tu kumsukuma pole pole. Haya, jaribu tu kumrusha hapo. Mwambie nipe space, nataka kumsifu Bwana. Haya, wapi makofi? Wapi makofi kwa Bwana Yesu? Haya, piga tu makofi yako. Haya, kisha nisikia kelele kwa Bwana. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Sema. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Sema. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Sema. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Anapamba, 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 abariki, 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 abariki. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Sema. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Sema. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Anapamba, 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 ainua, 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 ainua. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Apiga tu makofi yako. Atwene. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. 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 Anatupenda, anatujali, anatuokoa. Anatujali, anatupenda, anatubariki. Kidogo tu. Haya, geukia tu jirani yako, ushikane watu wawili. Tunataka kusema Yesu wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tukisema wa baraka tunazunguka alafu tunasalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Sini baraka tunatafuta kwa Mungu. Haya, tafuta partner wako. Haya band, twende. Haya, tupige tu makofi.
Haya, tupige tu makofi yetu, kisha nisikie shangwe na vigeregere. Hawacha nisikie shangwe na vigeregere. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, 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 Yesu wa baraka. Anatupenda, anatujali, anatuokoa. Anatupenda, anatujali, anatuokoa. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Yesu Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. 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 ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. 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 Sifa ni zako, ni zako, sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako, ni zako, sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako, ni zako, sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako, ni zako, sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako, ni zako, sifa ni zako Bwana wa mabwana. Sifa ni zako, ni zako, sifa ni zako Bwana wa mabwana. Uinuliwe Yesu, wewe ni wema. Uabudiwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Usifiwe Yesu, wewe ni mwema. Uabudiwe Yesu, wewe ni mwema. Urukiwe Yesu,
mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako mahali kafunikiza adui, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako bahari kamfunikiza adui, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe urukiwe Yesu, wewe ni mwema, uchezewe Yesu, wewe ni mwema. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Pigia Bwana Yesu makofi. Apiga tu makofi kwa Yesu. Acha tu kwa Bwana. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba imba imba, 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 imba imba imba. Sifu sifu sifu, sifu sifu sifu, sifu sifu asifu Bwana tu, asifu Bwana. Sifu sifu sifu, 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 sifu sifu tu Bwana. Aya, wapilingana Yesu wapilingana Yesu acheza. Piga tu makofi yako. Hey, hey, hey. Oh, the other God, they are the works of man, but you are the Most High God. There is none like you. Oh, the other God, they are. But you are, there is none like you. Oh, the other God, they are. But you are the Most High God. There is none like you, Jehovah. Oh, Jehovah, you are the Most High. Jehovah, Jehovah, you are the Most High. Oh, Jehovah, you are the Most High. Oh, Jehovah, you are the Most High. Hey, Jehovah, you are the Most High. Hey, Jehovah, you are the Most High. There is, you are the Most High. Oh, Jehovah.
are the Most High. You are the Most High God, Jehovah. Wapi makofi yako kwa Yesu? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi na shangwe. Wapi makofi kwa Yesu? Haya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Tomitodo de okuwereire wewe uria wikari wege kero megotoria ege tomitodo tokare oanatwe ate koinakera maria mebere mautha make wamathani Yesu getomitodo de okuwereire Maria makaiguana makundoro masoke kuiguana uria thuaga yacibicana tathoriga nundu wa mwathani gwigikeno megotoria maracaitani gitumi tondu takinya matwini tukarihwo na twero thumbi. Ikamotia kinagaima elia takendo kagakigoro akadedera yakana oe kwero meya negerukia oe gabu na kuribeba ede namorata otana yake lakanya joe tamoe yatakendo kagakigoro ikamotia kinagaima elia takendo kagakigoro akadedera yakana kwero meya negerukia oe gabu na kuribeba. Ikamotiga kinagaima elia takendo kagakigoro akadedera yakana oe kwero meya negerukia oe gabu na kuribeba.
yadira Nyanyoniga jira ya muoyo Akiera oke murikera Ikamotiga Ginyago iboni Niatekeno Kiaga kigoro Nyanyonigira Iresaka Oe kwe romeya Nekidukera Kure dhabu na kure beba Gaivito Kendo kiega kigoro Kĩrĩu Mwathani nĩkũmenyete na gũthambia nĩũthambĩtie gĩtaya matũ wĩiga mahoya marĩa kuoya rĩu rĩrĩno gĩthiaete kĩndũ kĩaga kĩgoro airetakayo twerũmeya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha gĩthiaete kĩndũ kĩaga kĩgoro Kira iratakayo Twerũmeya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Gũkũ kanitha-inĩ Wenda gũkinyĩra Ni mũnene wa Mayahudi gatagwo Nikodemu gathira kwĩ Jesũ tuko akĩmwĩra nami maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ umĩte kũrĩ Ngai ndũĩ kampeini ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ gĩtwete makana igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩria tũnja injiri tũtarĩ na guoya kampeini ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ Gĩtwete makana igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩria tũnja injiri tũtarĩ na guoya Gĩkĩgoco live kanitha-inĩ wa mĩtambo ya Bishop John Gĩthiĩ kana Theophilus TV wenda gũtũkinyĩra ũmũthĩ ti Nikodemu ũragĩra Mwathani ũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu njerwa rĩkĩũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ nĩgathũkaga ĩrũ thamaki wa igũrũ ĩrĩ kampeini ĩrĩa twĩnayo andũ Ũire nĩatuanĩtwo itũ nĩahotanĩte atũmokana igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩria tũnja injiri tũtarĩ na guoya kampeini ĩrĩa twĩnayo andũ Ũire nĩatuanĩtwo itũ nĩahotanĩte atũmokana igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩria tũnja injiri tũtarĩ na guoya wapishana kwa Mwĩroreri wĩ thĩinĩ wa Theophilus TV kuo ũgĩtũnyita twĩ Kĩgoco live gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus atĩ nĩmenyete thĩna ndĩmũge ndĩnjetereire kĩo mũthenya mwerũ ndĩkĩandĩra kĩrũ nĩguo baba ndarie mũthema atĩ ũka Jesũ ira ũka Jesũ iria ngoro yakwa ayũ nĩguo baba atĩ ũka Jesũ ira ũka Jesũ iria ngoro yakwa ayũ nĩguo baba nĩguo Ngai witũ ithuĩ tũtietoria tarĩ na ithuĩ atĩ ũrutaga mũthĩnia gĩthĩkia mahuti aria nĩguo marĩ enewe wĩkaĩ ũndũ ũka Jesũ ira ũka Jesũ iria ngoro yakwa ayũ nĩguo baba atĩ ũka Jesũ ira ũka Jesũ iria ngoro yakwa ayũ nĩguo baba ndarie mathema toria tũtarĩ nawe
mare Anewe wekaye Odo kajeso Ideo kajeso Yakora yakwa Ayonegwa papa Adeo kajeso Ideo kapote Yakora yakwa Ayonegwa papa Ayo kaititu Ela hata wotia Ase kware modo Are motumu Ule tware ke Tawa batima Are raiguire Jesua keko Oka mwerire Jeso jime Hata oka jeso Ila oka jeso Elia kora yakwa Ayonegwa papa Ase oka jeso Ila oka mode Elia kora yakwa Ayonegwa papa Ase oka jeso Ila yo mode Elia kora yakwa Ayonegwa papa Cheza Yesu, cheza Yesu, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, cheza. Hai. Kekaikalia mewe yake, na urujado asirumbelia maru. Ebula ya pepe anama, amemwagiza kazi ya Ngai wako. Ojoaga mwatoro, Yedewanika konino, Oyaga mgoroma, Yekatengera togarega, Ojoaga mwatoro, Yedewanika konino, Oyaga mgoroma, Yekatengera togarega, Muhammad. Gatengera Emorukune wahoto Rago tijera yakwa umetua Manuga Enigeno kena baya Kwaya iga kodayora leo daigo Eo joga mwotoro Yedewanika konino Eo yaga magoruma Yekatengera togarega Eo joga mwotoro Yedewanika konino Eo yaga magoruma Yekatengera togarega Kumoyobi, etawa kwa nemota hukokea Nuriago, emadani makumatoma Ekera ya kukahene Eoea motoro Yedewanika konino Eoea magoroma Yekatengera togarega Eojoaga motoro Yedewanika konino Eoyaga magoroma Yekatengera togarega Eojoaga mwatoro Yedewanika konino Eoyaga magoroma Yekatengera togarega Ekai wado toraga Nari dare yo ironeda Eo tokinyagere yo tuge Eo tukorere ato etara Nani yo toragagera
Nakoroka gũkĩaga tũrĩka rikakumaya wĩra ũrĩa riũa rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩkumaya wĩra ũrĩa riũa rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Mũthenya wa ira riũa yaragĩra andũ aku ũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayania maria marĩa manene makĩgĩira nĩ ũndũ waku ũkĩmathana ũkĩmaigĩra thĩra kuma irathĩro rĩa riũa rĩtwa rĩa Jehova Ngai kuma irathĩro rĩa riũa rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kwa Yesu, ruka kwa Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu, hallelujah. Haya, netamwera bendera ya Yesu no ararioka. Bendera ya Yesu no ĩrariroka ũnene wananena makarau ndũnaraga nĩkĩona kwĩhokia bendera ya Yesu no ĩrariroka ũnene wananena makarau ndũnaraga nĩkĩona kwĩhokia bendera ya Yesu no ĩrariroka munene wananeta makarau ndũnaraga nĩkĩona kwĩhokia bendera ya Yesu no ĩrariroka munene wananeta makarau ndũnaraga nĩkĩona kwĩhokia. Ũrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩtana niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre bendera ya Jesũ no ĩrariroka mũnene wananeta makarau ndũnaraga nĩkĩona kwĩhokia bendera ya Jesũ no ĩrariroka ndũnaraga nĩkĩona kwĩhokia. Ngĩonaga kũhonoka tarĩ ũtimũ ngona nahonoka ta kũhurũka ndonaga kũhonoka
mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa kũruta rĩtĩkĩrĩka rĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda nĩguo nĩinaga haleluya ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ wathana nĩguo nĩinaga haleluya ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ wathana rogera Ngai witũ ũrĩa ũkwenda kũmũrogera rĩrĩa mũthiro okire nĩwaithira muoyo ũkĩũtua matiari nĩgetha kũgacĩragia ndĩrĩkũgaca rũcinĩ gakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo nĩinaga haleluya ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ wathana nĩguo nĩinaga haleluya ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ wathana nĩguo nĩinaga haleluya ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ wathana ũngĩenda mwago ta ũyũ no gũkũ gwa Theophilus TV gũkũ kĩgongona ũkĩenda gũtũkinyĩra kũu mĩtambo-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ rĩrĩa mũthiro okire nĩwaithira muoyo ũkĩũtua matiari nĩgetha kũgacĩragia ndĩrĩkũgacaga rũcinĩ gakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo nĩinaga haleluya ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ wathana nĩguo nĩinaga haleluya ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ wathana nĩguo nĩinaga haleluya ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ wathana nĩguo nĩinaga haleluya ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩ wathana bishangwe kwa Yesu ũngĩona mwago ta ũyũ no gũkũ Theophilus TV kana wara-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ haya no gũkũ ũngĩona rwĩmbo ta rũrũ tũinĩre Ngai witũ wega tũmũraihie nĩ tondũ arĩ a rũgoco haya Mutumia Samaria mokara emimaye amwerira yenderie mae mabwa nare kamanywa natanya pa ebire
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Hore Jesu witoro yogua. Hai. O hanini yogua. Weroreri. Ogianda kegoco ta giki. No gukugwa Theophilus TV. Kana mitambo-ini na Bishop John Githire. Twagoka uyu. Gutire kundu kungi ungirwona. Wapi soro ya gita? Wapi? Wacha tusikiza mashini sasa. Nataka kusikia solo ya mashini. Haya. Osi atagwa Joeli. Ni wa soro ya gita. Haya. Wacha tusikie bass sasa. Bass. Osi atagwa Jaga. Ni wa rhythm na besi. Wacha tusikie hiyo. Haya, ni mwago goko Theophilus ATV pale hakuhi ndio wa Theophilus kana hakuhi na Theophilus. Karibu sana. Solo ya keyboard. Haya, oyo na yeye tumutaga pati twenda kuigua mwago mutheri. Haya. Taigua. Haya. Osi atagwo pati wa keyboard. Niwe ocio aratuhe mwago tocio. Mwago mutheri. Haya. Taigua riu. Taigua mutigecirie Jehova ndaiguaga. Eni na nĩ ndaiguaga. Jehova ndaiguaga. Andũ arĩa mamũgocaga na manaroho. Niwe ocio tũrenda kũigua. Haya. Motigaciria Jehova ndaigua. Kana mweciria ndangĩhota kũmũteithia. Nyamuma njĩra-inĩ cia Jehova. Mabeta ndakĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo. Gũtũũrania nawe tene ona tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Eni Jehova raiga mũkĩigua tho wake. Na mwathĩka mũrĩatha makimwĩgĩno. Na moima thĩna mũgatha makarĩngĩ. Na makinĩ wake tene na tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo. Gũtũũrania nawe tene ona tene. Nĩguo Ngai witũ. Nĩoya rĩakwa Baba nĩ ndũre nĩ mũthingu. Na rũthingu nĩguo thogora muoyo. Thingu nĩ thogora mũtũũrĩre wakwa. Rĩrĩa nĩ thĩna ningĩona thĩna. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo. Gũtũũrania nawe tene ona tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Na ndaima thĩna Baba ũkahe muoyo. Gũtũũrania nawe tene ona tene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Niye modhuri modhigwa kiumanako. Aina kerema ya Sayuni. Modhuri manako. Aina kerema ya Sayuni. Ndire aina kerema ya Sayuni. Oye aina
Oye moduri modigwa jumanako Oye aina India Oye no imira thakame-inĩ ya Jesũ aina India kĩrĩma gĩa Zayuni Oye no imira thakame-inĩ ya Jesũ aina India Oye aina India kĩrĩma gĩa Zayuni Tunapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu Akĩrĩa umira thakame-inĩ ya Jesũ Oye mwanake mũthingu akiuma nako Oye mwanake mũthingu akiuma nako Oye aina India kĩrĩma Oye no imira thakame-inĩ ya Jesũ Oye no imira thakame-inĩ ya Jesũ aina India kĩrĩma Oye aina India kĩrĩma gĩa Zayuni Tweka yoguo tũkĩmenyaga no gũkũ angiuma Oguo hanini tu Haya O hanini Oye mũhunjia mũthingu akiuma nako Oye mũhunjia mũthingu akiuma nako Oye no imira thakame-inĩ ya Jesũ Oye no imira thakame-inĩ ya Jesũ Oye aina India Oye aina India kĩrĩma Oye aina India Oye na India thiku magiuma nako Oye aina India maina na Jesũ Oye no imira thakame-inĩ ya Jesũ Oye maina India Oye maina India Oye maina India Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu Thakĩra Jesũ witũ hanini O hanini Wakĩmenya ũngiuma thakame-inĩ ya Jesũ Wewe inainie maũndũ ma Saitani Ona mũcukani we wiki Akuona ũguo akainaina Ndĩrenda tũmuonie Ũrĩa tũngĩmũinainia tũngĩmũnyita O hanini ũguo Ekai ũguo Tũngĩinainia ngoma ũguo Atuona Haya Akamaka Gũkũ nĩ Obilas Tũtingĩinainia ona mũcukani Ũguo Tũmũinainie nginya amake Haya Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu Haya Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu Mũthenya ũrĩa mũnene niĩ ndĩtagĩria wĩ hakuhĩ gũcoka Thank you Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriraĩria arĩ hakuhĩ gũkinya Ndĩtwatoke ũrĩa ndĩarĩirie ngoro-inĩ yaku Gũcoka kwa Mwathani mũgeni Nĩndatũire ndĩmwĩraga Wĩrirayo thamaki wa igũrũ ndĩkuhĩrĩirie Nĩ tondũ wathani wanyu nĩndimũĩ Mĩrango ya igũrũ nĩndĩite
Rĩrĩa ndokĩte kwanyu nĩwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania ndĩnakĩrio kĩa Lazaro Bethania ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ wa ũremi wanyu nĩndimũĩ mĩgambo ya igũrũ nĩniĩ Mwathani wanyu ũrĩa ũtatĩkagia arĩa matatĩkagia maikio mwaki-inĩ nao arĩa matĩkagia gĩkĩũngano-inĩ kĩa Baba twatũũra gĩgatũira ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ wa ũremi wanyu nĩndimũĩ mĩgambo ya igũrũ nĩmĩringa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Niĩ Mwathani wanyu ũrĩa ũtatĩkagia arĩa matatĩkagia maikio mwaki-inĩ nao arĩa matĩkagia muoyo nĩguoyo gĩũngano-inĩ kĩa Baba twatũũra ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ wa ũremi wanyu nĩndimũĩ mĩrango ya igũrũ Karimeli nĩ kũndũ kwega na Taroni nĩ gũthaka ruma nĩ Karimeli nĩ kũndũ kwega na Taroni nĩ gũthaka ruma ĩtĩtuĩka atĩa ruo rũrũ njaũke meno ya mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha tondũ ĩtĩire karagia mũmĩũmbi ĩgatũma tũgĩe thũna njĩ atĩ ngwĩka atĩa ruo rũrũ njaũke meno ya mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha tondũ ĩtũire karagia mũmĩũmbi ĩgatũma tũgĩe thũna njĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? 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 Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Haya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Haya. Otai, otai, kaito, otai, otai, madani wadaru, made namanita ovira, oye tuapa te mabuere wadaru. Keniero amuberu diara tuera. Oyoro ne okireria Wagani totanire Aena okireria Otai, otai, kaito, otai Otai, madani wadaru Made na manieta odira Wabate na mwere wadaru Oi karaena korodaru Ore raide wa Wagani Ore de la cana ekano, etoria kainarena. Otai, otai, kaito, otai, otai, madani wadaru. Ade na manieta odira, oyeto abate na mwere wadaru.
shangwe na vigelegele tunapomalizia. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Adiye igoro como baila, bohaga ya bobagira, no es amana se acoetidia, aigira na leo, mae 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 mae, se sonegira mae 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 mae, se soneana mae mae. Deso aqui de raco, e toda ideia tem usarida. Na mina eu vi mais cubo, aquele dia com o mae, mae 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 mae. Deso negira mae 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 mae. Deso ana mae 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 mae. Deso negira Pisa guerra di gara Solita mi muerida, tu mi ando mae, mae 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 mae, que se gira mae me bata, mae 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 mae, que suena mae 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 mae, que se gira mae me bata, mae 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 mae, que suena ora toro, era mago y mago corre, la ubeza huirá toro, oye corre por allí, mueve que no quiero. Ora toro, era mago y mago corre, me ubeza huirá toro, corre por allí, mueve que no quiero. Ora toro, era mago y mago corre, me ubeza huirá. Kinara mwadhani ya oragero Yesu keruta oira Eharia mono ateketia Amwa makaragia Nekosia tu Enia siana siakai Diagai buena oge Tondo nekore ike Maromere ira na ikuni Makiurane Ado maromere ira Oia siana siakai Lamia yore damwe Namodika makia Demagame Nia tua kinane mwadhani ya oragero Yesu keruta oira Oria mono ateketia Amwa makaragia Nekosia tu Vijaya muna kola yama Kudu adwarega Adiyama Ebana ikeno Nesiasi yore teku Eso ne kumayo Nesiana vijaya muna kola yama Kudu adwarega Adiyama Ebana ikeno Nesiasi yore teku Eso ne kumayo Nesiana vijaya muna kola yama Yana duto chikana Uta doni kwa jesoko Aturana mekono koune amo amo Makana amo no Noela bebie to akene anayu Oto amatideni Naika iwa ide mwanake Egu ayaya deide Namaki Noto miadure ide Negwa na bieda kuhu Akiwa ndorereza Osinurele nigwe toa
Turone wekima Yena na gukira irima Kirima-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata Jehova rwa gatũrũme makainĩrwo hamwe arĩa methambĩte na mathani tũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega nĩtwerekere kuo tũtekanja tũtikona kũndũ tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe no wega tũgĩthiĩ tũgakenera tũtũre matu-inĩ nginya tene andũ arĩa athingu na horeri ngoro njega ciyũire thĩ hĩndĩ ciao itarĩ njambanio akĩmaigue ũrĩa marathimĩtwo amana riũa rĩkĩratha nduma yathira andũ othe makarĩkenyera miguana aitu rĩrĩ thabura arĩkiaku ana arĩa marĩ ũthũ na ũthiĩku nĩ mathũire ũrĩa wama oigire metagwo ithuĩ na mĩtĩ mĩũmũ ikĩmetagwo aina nĩ mari augi wothe wa ngoro ciao menina naguo meciria mao magathũka ota manyamu ngoro ciao ikarũra gũkĩra ndimo kĩanĩ gĩkĩ kĩrĩa marathimĩire aigai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrumi kĩrĩa wathĩirwo Mwathani ĩtina-inĩ harĩ ũhonokio mawĩthamba eya mathire ũthiku nĩ ũthamaki ũiganu akwĩhoka mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani ĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩ Mwathani
Thank you Jesus. Asante Baba kwa ajili ya neema yako Bwana. Thank you Jesus for what you have done, oh God. We praise your name. We worship you, King of glory. We honor you and we adore you, Jehovah. We say none like you, Jehovah God. No other God like you, Jehovah. You are worthy of our praise, O King of glory. Wastahili sifa zote Bwana, wastahili utukufu wote Jehova Jire. Kwa yote umetenda na utazidi kufanya, Mungu wa Israeli. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu, pokea sifa na utukufu, jemedari mkuu. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Thank you Jesus. Thank you Abba Father. Asante Jehova Jire. Asante kwa ukuu wako Bwana. Hakika wewe ni Mungu wetu. Hakika wewe ni mfalme. Utakaposhika mikono yetu Jehova Jire kwa kutuelekeza njia zako mfalme, hakika hatutashindwa bali tutaipuka na ushindi, mfalme wa amani. Kwa ajili ya nguvu na uwepo wako mfalme, twagutia muno Ngai, twaguthathaia muno gaturume ka uthingu ni tondu wa mabiko maku Baba. We niwe wikite o Ngai, niwe unathi na mbere na gwika maundu magegania Ngai. Ngoro citũ ciĩna gĩkeno Baba, ngoro citũ ciĩirwo nĩ ngatho nĩ tondu wa kĩrathimo kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo Baba. Ithe witũ tirĩ mwetikerwo na ti gatatũ Mwathani. Ithe witũ gũkoragwo nja-inĩ ciaku tũgĩkũgoca Baba na ũgatũhe material.
Ti kawaida Ngai no nĩ tha ciaku Mwathani, ti kawaida mũthĩnjĩri ũrĩ tha no nĩ ũtugi waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twatĩ ũnene waku twambararia ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe mũrĩithi witũ, we nĩwe mwathi wa mothe maitũ, gatũrũme ka ũthingu. Nĩkĩo ũndũ ũcio ndĩraigua gũgũthathaiya, ngaigua gũkwambararia Ngai nĩ tondũ wa ũthingu wa wĩhokeku waku Baba. Twagũtĩĩa mũno Ngai, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũthamaki thĩinĩ wa ũtungata ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the name of Jesus, praise the name of Jesus. Are you blessed? Umebarikiwa, umebarikiwa. Shagilia Bwana kwa makofi mazuri kama umebarikiwa. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Ngagoca na ngatĩĩa ũnene wake nĩ tondũ nĩ wa magegania. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani agocwo. We nĩwe ũgũthurĩtwo ũmũthĩ ũkinyanĩrie ũtungata ũcio. Bwana asifiwe. Niĩ ndiũkaga no warutĩra Ngai igongona rĩrĩa egũbataire. Bwana asifiwe. Ndiũkaga no warutĩra Ngai igongona rĩrĩa egũbataire. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ our archbishop kana bishop witũ atwĩrire atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, Bwana asifiwe. Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya witũ wa gũkorwo tũgĩka kĩgoco mũthenya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tikuga tũtiĩgocaga Ngai. Haleluya. No nĩ mathaa mareka atĩa? Mareka atĩa? Maranyiha. Bwana asifiwe. Tugakora nĩ tũhingi kũrĩ na maũndũ marabatara, kũrĩ maruma kũraihu, mathaa mau magakĩra. Na nĩkĩo Ngai atwetheire kamweke. Koguo niĩ ndĩrona no kĩrathimo. Ona Ngai gũtwethera space ĩyo. Bwana asifiwe. Ona Ngai gũtwethera kĩ? Niĩ no ũkorwo ndũkenete, no niĩ he kĩndũ ndĩrona. Bwana asifiwe. He kĩndũ ndĩreka atĩa? Atĩ ũtungata ũrĩa wothe Ngai ambĩrĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti wa kũhuka no nĩ wa gũtherema. Ti wa kũhuka no nĩ wa gwĩka atĩa? Nĩ wa gũtherema. Bwana asifiwe. No ngwendere kwĩyũria kana twĩyũrie twĩ ngwatanĩro, we nĩ itemi rĩrĩkũ ũratema? Bwana Yesu asifiwe. We nĩ itemi rĩrĩkũ ũreka atĩa? Ũratema. Nĩkĩ gĩatũma njugie ũguo? Twĩrirwo nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩrendekanagia athuri, nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩrendekanagia atumia, anake ona airĩtu. Bwana asifiwe. Kwĩna andũ marũgamĩrĩire andũ acio ndagweta me gũkũ kĩgongona-inĩ. Kũrĩ na thaithi Ngai mangĩoneka kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe. Tamenya no korwo nĩwe warũgamire mũthenya ũmwe ũkiuga atĩ nĩ ũrenda ta ũrĩa maandĩko marauga thĩinĩ wa Johana atĩ nĩ gũcaria aracaria arĩa memũthathaiyagia na manaroho. Bwana asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Na rĩu gũkagĩa na kamweke nĩ kũrĩ andũ monekete. Bwana asifiwe. Roho wa Ngai nĩ arakuona, Roho wa Ngai nĩ aranyona. Bwana asifiwe. Ũguo harĩa ũraigua we wiganĩire, tungata Ngai ũtarĩ na itherũ. Bwana Yesu asifiwe. Tungata Ngai ũtarĩ na kĩ? Na itherũ. Tondũ Ngai ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti wa kũhukia no nĩ wa na gũthegeia. Bwana asifiwe. We wĩ haha na nĩ wĩiraga. Bwana asifiwe. No wanarũgama ithenya-inĩ ũgathaitha Ngai, ihoya rĩaku nĩ rĩiguĩtwo. Bwana asifiwe. We wĩ haha na wonaga tũtarĩ ũndũ ũrutaga kĩgongona-inĩ, menya wĩ mũtare. Bwana asifiwe. We mũtaranĩrie ndũkamake, we mũtaranĩrie irathimo-inĩ, we mũtaranĩrie ona gwatuka, we mũtaranĩrie mwene mũgũnda nĩoimagarire agacaria andũ akĩhe wĩra gwake, kiumagara ĩmwe ya rũcinĩ imahe wĩra gwake, we mũtaranĩrie we mũtaranĩrie ndũgetigĩre irathimo-inĩ, we mũtaranĩrie ona gwatuka, we mũtaranĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niĩ ndiũ kana we mũtaranĩrie irathimo-inĩ cia mwaka ũyũ Ngai witũ agĩũka gwĩka ciĩko cia magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ndiũ kana wĩho. Wĩyũrie ndũkanjokerie. Bwana asifiwe.
wĩyũrie no ndũgeke atĩa umenye ũrĩa mũkwĩrana na Ngai waku, tondũ nĩ kũrĩ andũ marũgamĩte ithenya-inĩ, nĩkĩo ithenya rĩa andũ a mathaithana rĩroneka. Bwana asifiwe. Nawe wĩ mũini, nĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ ũrĩa Ngai arenda nĩgetha ũtungata ũyũ ũthegerio. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩrakena tondũ ndĩramenya atĩ mwaka-inĩ ũyũ our moving altar, Bwana asifiwe, nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa ndungata iria igũikara ciĩiguĩte, ndĩgũikara toro rĩngĩ. Haleluya. Ndĩgũikara toro nĩ tondũ nĩ tũraumagaria injiri. Niĩ nawe twĩhokeirwo hinya ũyũ nĩ Ngai, nĩ tũkumagaria kĩ? Tũkwambia Jerusalemu. Bwana asifiwe. Jerusalemu nĩ ha? Jerusalemu nĩ ha? Rũgama wega. Haleluya. Simama. Bwana asifiwe. We mũthaithi Ngai. Rĩrĩa twathiĩ crusade na kũu nja, tiga kuona tũtarĩ wĩra ũngĩruta na kũu nja crusade. Aca marũgamaga kũu ngĩrĩrĩba-inĩ, magathiĩ magĩtomithagia maroho marĩa mokagĩrĩra ũtungata, makagiria ũtungata ũgacĩre, magatũma macini ihĩe. We mũthaithi Ngai, we intercessor, ũcio nĩ wĩra ũrĩa ũrĩrutaga nakũ? Haleluya. Koguo tiga kwĩira mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhe mwĩhoko. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkũhe kiugo kĩa mwĩhoko. Bwana asifiwe. Gĩa gũtũma ũmenye atĩ we wĩ mũtaranĩri irathimo-inĩ cia mwaka ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe Ngai aroka kwambararia nĩgetha hinya wake wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. It's only needed ũthingu no theru no horo. Ũthingu no theru no horo. Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Tũkĩigua kiugo kĩa Ngai ndagĩka ĩmwe tu na mũgirĩrĩrie, nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ena wĩra araruta. Haleluya. Bata nĩ niĩ nawe tũrũgame ithenya-inĩ. Ona no njage gũtarĩria maũndũ maingĩ, no nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ wona twarĩkia gũthoma kiugo, ona nĩ ũkũmenya harĩa Ngai agũthurĩire. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the name of Jehovah. Nĩ harĩ kiugo kĩmwe kĩngenagia mũno, na no kĩo ngwenda tũgayane na inyuĩ kwa ndagĩka nini, gĩkũhe mwĩhoko wa kũmenya atĩ Ngai witũ nĩ agũthurĩte na nĩwe arenda ũrũgame ithenya-inĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ tondũ wa ũtugi na wĩhokeku wa Ngai ithe witũ. Bwana asifiwe. Tũrathoma kiugo thĩinĩ wa Job 34 verse 26. No, Job 36 verse 26. Na ngwambia hau verse nduti hau 23 na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Job 36 nduti hau 33 na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. No ũkĩmwĩraga njĩra ĩrĩa ekũgera. Bwana asifiwe. Ningĩ no ũngĩmwĩra we nĩ wĩkĩte wogogi. Bwana asifiwe. Ririkanaga kũgathĩrĩria wĩra wake ũrĩa wanainĩrwo nĩ andũ. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩtũire kĩũcũthagĩrĩria andũ-rĩ mawĩroragĩra marĩ o kũraya. Atĩrĩrĩ, Mũrungu nĩ mũnene na ithuĩ tũtimũĩ. Mĩaka yake ndĩngĩtuĩrĩka ũrĩa eigana. Amu-rĩ, agucagia tũtata twa maĩ, o agĩtwambatagia tũrĩa tũcokaga gũtuĩka mbura yumĩte thatũ-inĩ wayo. Ĩgagĩitĩrĩrio thĩ nĩ matu macio me igũrũ, makiuragĩria andũ o makĩmĩingĩhagia. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, atĩ no ũkwĩraga, no ũkĩmwĩra njĩra ĩrĩa ekũgera. Bwana asifiwe. No ũkĩmwĩraga njĩra ĩrĩa ekũgera. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkinyagia riboti kũu igũrũ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ handũ ahũragĩrwo thimũ. Nĩ kũrĩ message atũmagĩrwo. Bwana asifiwe.
ona riu noguo gwika uri haniriirie gwika ni tondu wa ngoro yaku uri haniriirie ni tondu wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Hakutapatikana kizuizi. Bwana asifiwe, maana yeye ni Mungu mkuu mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na we niwe etereire kuruta wira nawe. Haleluya. Nie etereire kuruta wira nanie. Mwathani arogocwo. Oguo ni ihinda riaku muno na mwana wa ithe witu. Oguo ni ihinda riaku ndungata ya Ngai. Oguo ni ihinda riaku we thuretwo. Urugame wikare wiiguite na urugame hari haku. Mwathani Ngai arogocwo. Ni tondu ndekuria mundu agioka gukurathima. Ndekuria mundu agikurehere kirathimo giaku. Ndekuria mundu agicera gwaku mucii. Ndekuria mundu agioka kuhingura kiheo kiria gigiaku. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndekuria mundu. Mwathani agocwo. Ni turari na muthenya wa Friday, muthenya wa Valentine Day. Jehova Ngai wa matuini arogocwo. Mwathani agocwo. Ihinda riu ni ihinda riria tuheanaga iheo muno, ona ihinda ria Christmas. Bwana asifiwe. Riria wareherwo kiheo guo kiohetwo na gakatoni, ona angikorwo ni gicanuri. Mwathani Ngai arogocwo. Ona angikorwo ni ki? Ni gicanuri. Uthaka wake uri ukorwo gigemetie kiheo kiu. Bwana asifiwe. Utumaga wamukire kiheo kiria na ngoro ki? Ngoro theru ukenete. Mwathani Ngai arogocwo. Nake arauga atiriri muthenya wa umuthi ati no ukimwiraga njira iria ekugera. Bwana asifiwe. Uguo gutire mundu no mungirugama ithenya-ini ria kumuhingiririo kana kirathimo giaku. Haleluya. Uguo gutire mundu no mungirugama ithenya-ini ria kugiria wewe gwatire kiria wirireirie kigongona-ini giki. Haleluya. Ni wirirageria kuhunjia, Ngai ni ehaririirie guka kuri we. Ni wirirageria kuina, Ngai ni ehaririirie guka kuri we. Ni wirirageria guthathaia Ngai na manaroho, Ngai ni ehaririirie guka kuri we. Ikara thingu-ini wa Ngai nake ni ekuonekana muturire-ini waku. Haleluya. Kuri andu matari na mawira, kuri andu maracaya maundu-ini matiganite, Ngai ndaroria rutha agioka gutuma CV ciaku uhurirwo thimo ni anene na thamaki magicibatara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. CV yaku yotungata iguoko-ini kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ikara njira-ini ciake. Mwathani Ngai arogocwo. Ningi no ungimwira we ni wikite wogogi. No ngimwira ati we ndubatie kurathimwo. No ngimwira ati we ndukinyanĩire kuinithia. No ngimwira ati we ndukinyanĩirie kuhunjia. No ngimwira ati we ndukinyanĩirie ikero cia kwambarario. No ngimwira ndukinyanĩirie kwihokerwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndirakena muthenya wa umuthi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narikorwo twataukwo, narikorwo twa understand. Tondu ni turana igongona ria guthungutherio. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni turana igongona ria guthungutherio magetha maitu ma mbere. Bwana asifiwe. Haleluya. Tamaka Ngai ni aroka. Ngai witu ni aroka. Bwana asifiwe. Kaa tayari. Kaa tayari. Ukiwa mchungaji, kaa tayari. Bwana asifiwe. Ukiwa muibaji, kaa tayari. Haleluya. Ukiwa mzee wa kanisa, kaa tayari. Espales, unajua unayemtumainia si mwingine bali huyu Mungu aishiye milele. Nina uhakika this year you are going to be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Agakithina mbere kuga atiriri, ririkanaga kugathĩrĩria wĩra wake. Haleluya. Ririkanaga kugathĩrĩria wĩra wake ũrĩa wanainĩrwo nĩ andũ. Mwathani Ngai arogocwo. Wĩra wake wanainwo matũ-inĩ maitũ tũkaigua. Bwana asifiwe. Tũgathomerwo maandĩko tũkaigua atĩ nĩ kũrĩ na ihinda Lazaro aragĩire na ihinda rĩa gũtũũra muoyo rĩngĩ nĩ tondũ wa ndũgũ yake na Mwathani. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩrakinyire ndungata ya Ngai gwĩtwo Maritha ĩragĩa na ihinda rĩa kũriũkio nĩ ndungata gwĩtwo Petero nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa aratugĩte kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndiũĩ nĩ itemi rĩrĩkũ ũtemete, no Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, ririkanaga kũmũgathĩrĩria nĩ maũndũ marĩa wĩiguĩte akĩgocerwo nĩ andũ. Haleluya. Nĩ kũrĩ na wĩira kĩgongona-inĩ atĩ andũ nĩ mahonete. Bwana asifiwe. Gathĩrĩria Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ na wĩira atĩ andũ nĩ marathimetwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gathĩrĩria Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na nĩ ũkwĩgwatĩra kĩrathimo.
Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩtũire kĩũcũthagĩrĩria andũ mawĩroragĩra marĩ o kũraya. Bwana Yesu asifiwe. Andũ mawĩroragĩra marĩ o kĩ? Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩkĩ gĩkĩ kĩrerorerwo nĩ andũ? Nĩkĩ kĩracũthĩrĩrio nĩ andũ? Bwana asifiwe. Nĩkĩ kĩracũthĩrĩrio nĩ andũ? Nĩ wĩra ũrĩa Ngai arutĩte kĩgongona-inĩ. Haleluya. Ngai agĩkwambararia andũ no megũkorwo magĩka atĩa? Ngai agĩkũrathima andũ no megũkorwo magĩka atĩa? Magĩkorwo magĩkuona. Bwana asifiwe. Ngai agĩtwara kĩgongona gĩake haraihu andũ no megũkorwo mekĩte atĩa? Macũthĩrĩirie. Ona nĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte andũ makĩonaga no maratua nĩ atumumu. Bwana asifiwe. Maratua ũguo matiũĩ, maratua ũguo matirĩ mona. No werũgama ithenya-inĩ rĩa kũgathĩrĩria Ngai nĩ wĩra ũrĩa wanarutĩka kũ? Na korwo ndũrĩ wamuona, Bwana asifiwe, nĩ ũgũkiuga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa maheni tondũ ndũrĩ wo. Bwana asifiwe. No nĩ ihinda rĩa kũhingũka kĩ? Tondũ no korwo arĩ ũtumumu-inĩ. Bwana asifiwe. Na ndĩmwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo wĩ gĩtumumu kĩa Roho Mũtheru. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo wĩ gĩtumumu gĩa kĩ? Kĩa Roho Mũtheru. Tondũ wakorwo wĩ gĩtumumu kĩa Roho Mũtheru, Ngai agĩka maũndũ marĩa areka tondũ ũrĩkoragwo toro we ndũkona. Bwana asifiwe. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Gehazi araumerire na kũu arona mbũtũ yũkĩte kũng'ethanĩra nao. Arona matharaita marĩa makuĩte. Arona ũrĩa meyohete gũka kũrũa mbara nao. Arona woi no niĩ Gehazi na Elisha. Bwana asifiwe. Ũguo twerekeire gũkua tondũ andũ aya othe tũtingĩhota gwĩka atĩa? Arariganĩrwo arĩa me mwena witũ. Mwathani Ngai arogocwo. Arariganĩrwo arĩa me mwena witũ nĩo kĩ? Niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia arĩa me mwena wakwa. Haleluya. Arĩa me mwena wakwa. Bwana asifiwe. Nĩ waingĩ na mehoete matharaita marĩa matangĩkinyĩrĩrĩka. Tondũ matharaita marĩa marehoetwo nĩ Goliathũ, Bwana asifiwe, maratoririo nĩ kanyamũ kani. Mwathani Ngai arogocwo. No ita rĩrĩa Ngai ahete. Haleluya. Mbũtũ ĩrĩa Ngai ahete. Bwana asifiwe. Ti ya gũthũngũthio. Haleluya. Na arĩko wake na tondũ ngiuga ameni. Ĩna hinya nĩ tondũ wa Mwathani. Ngĩrĩkia. Bwana asifiwe. Haleluya. Atĩrĩrĩ, Mũrungu nĩ mũnene na ithuĩ tũtimũĩ. Mĩaka yake ndĩngĩtuĩrĩka ũrĩa aigana. Bwana asifiwe. Maandĩko mangenagia handũ hangĩ thĩinĩ wa Isaia makauga atĩrĩrĩ, atĩ Mũrungu aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani Ngai agocwo. Na gũkũ igũrũ nĩ haraihu mũno. Na gũkũ igũrũ rĩ nĩ kũraihu mũno. Nĩ matu-inĩ. Bwana asifiwe. Koguo aikarĩire mũico. Bwana asifiwe. Aikarĩire kĩ? Mũico. Gũtirĩ handũ hangĩ atigarĩte na aikarĩte thĩ agakinyithia magũrũ make gũkũ thĩ. Ĩkorwo nĩ kũrũgama. Agĩkorwo nĩ ikaire thĩ magũrũ make kuma igũrũ magakinya haha rĩ angĩrũgama. Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko magatwĩra Mũrungu nĩ kĩ? Nĩ mũnene no ithuĩ tũtimũĩ. Haleluya. Na nĩgetha ũmenye tũtimũĩ rĩ, ũngĩmũĩ ndũngĩtangĩka. Ngai akumio. Ũngĩmũĩ ndũngĩthĩnĩka. Wamũmenya ndũgũcaya. Bwana asifiwe. Tondũ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 23 marauga atĩrĩrĩ, Jehova we nĩwe mũrĩithi wakwa. Bwana asifiwe. Ndirĩ kĩndũ. Haleluya. Ndirĩ kĩndũ. Koguo kwaga kũmũmenya nĩkuo kũratũma tũthĩnĩke. Kwaga kũmũmenya nĩkuo kũratũma tũtũre na ruo. Kwaga kũmũmenya nĩkuo kũratũma tũtũre tũinaga rwĩmbo rwa thĩna. Mwathani Ngai arogocwo. Na arĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nawe twarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmũmenya. Bwana asifiwe. Na arĩkorwo twetia Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũteithie gũtaũkwo nĩ Ngai witũ na kũmũmenya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩkĩ gĩatũma? Mwathani agocwo. Nĩkĩ gĩatũma? Maandĩko makuuga atĩ Mũhari wa 27 amure agucagucagia tũtata twa maaĩ o agĩtwambatagia tũrĩa tũcokaga gũtuĩka
mbura yumite thatu-ini wayo. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Itata ria ki no rihaiye guo, itata ria mai no rihaiye guo wage gwikira, itata ria mai no rihaiye guo wage gwikira, ritingihaiye guo wike atia wage gwikira. Bwana asifiwe. No arauga agucagucagia tutata, kana yaku irauga atia Karisi? Agucagucagia tutata twa mai, koguo tiga tata ka mai, Ngai ena bata na tutata twa mai. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai ena bata na tutata twa mai. Haleluya, atugucia twambaterie. Mwathani Ngai arogocwo, atugucia twambaterie. Bwana asifiwe. Na nigetha utugi wake wonekane kigongona-inĩ gĩake. Mwathani arogocwo. Na rekorwo twaikara twĩiguĩte tuone kĩrĩa Ngai egũtũtua. Haleluya, tondũ arauga tutata tũtũ nĩ twatuaga mbura. Mwathani Ngai arogocwo. Tutata tũtũ nĩ twatuaga kĩ? Ndio kana gwĩtĩkĩra gũtuĩka gatata kamwe gatũrĩa Jehova arabatara nigetha tutue mbura yurĩre thĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩagĩirwo kĩene. We nani nĩ ithuĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kwarĩrĩria Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo, ũyũ ũrarutire mũrũwe eiki ũguo arakua, gũtarĩ mwana ũngĩ arakua nĩgetha ithuĩ tuonekane. No nĩrĩkinyĩte ihinda akagĩrwo kĩene, nĩrĩkinyĩte ihinda akanyũrũrio. Niĩ nawe mũrũ na mwarĩ twarũgama ũrĩa Ngai arenda, ithuĩ nĩ ithuĩ egũtua ciana cia marurumĩ. Haleluya, ithuĩ nĩ ithuĩ egũtua. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai witũ arohe ũgoci. Koguo akorwo nĩ kũina wĩinaga David, Bwana asifiwe, tiga gwĩtigĩra atĩ tondũ nĩona Pastor Irongo haha. Aca, do it as if there is no tomorrow. Haleluya. Samueli emeni ũkĩmiuga, tiga kũmiuga andũ mamĩigue, uga nĩ tondũ nĩ ũramenya ũrĩa. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ marĩko marauga atĩ ameni, haleluya, na ameni nĩ ciugwo nĩ arĩa moema. Haleluya. Koguo ameni yaku reke tige kũgĩa no hinga. Ameni yaku nĩ korwo ĩna Ngai. Bwana asifiwe. Nĩgetha ũkiuga ameni naguo honokanio ũkonekana the other side. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ we nĩ ũgũtuĩka mbura ĩrĩa kurĩra thĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩhunje ũrĩa Ngai arenda. Ĩrĩa kurĩra thĩ, andũ a Ngai magarũrũke, mathũre mehia, maruithio kĩroho. Haleluya. Na ti kũruithio na tatha. Mwathani Ngai arogocwo. Ti kũruithio na mbũri. Bwana asifiwe. No nĩ kũruithio kĩroho. Haleluya. Ũmenye Kristo nĩ araciarirwo. No ararĩ mũndũ. Ararĩ mũndũ. Aca, ndararĩ mũndũ. Na nĩkĩo na nginya nĩ atiganĩirie andũ ao tondũ aratwĩkĩra thĩinĩ wa maandĩko atĩ mũndũ ũrĩa kwenda gũtuĩka mũtũmwo kũna kana mũrutwo wa Jehova nĩ erega we mwene. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ ta kuga nĩ ũkũnyũrũrio, nĩ ũkũnyarirwo, nĩ ũkũmenwo, nĩ ũgũkĩrĩrwo, ona nĩ ũkwĩrwo hoyaga ngoma. No nĩ atĩrĩrĩ. Haleluya, haleluya. Ngai witũ hamwe nawe. Bwana asifiwe. Na anataka kukutumia kama kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Nini ndirakena tondũ rĩrĩa ndĩronaga Gen Z, Bwana asifiwe, matuire matua atĩrĩ, haleluya, atĩ onokorwo nĩ gũkua, haleluya, ĩyo mesi nĩ tũgũtiga twamĩoya. Bwana asifiwe. Na arĩkorwo kwĩna Akristiano mahana Gen Z, Bwana asifiwe, na arĩkorwo kwĩna athuri mahana anake acio, Jehova arogocwo. Na arĩkorwo kwĩna atumia mekwĩiyũria mauge onokorwo nĩ gũkua, gũkua na Ngai. Haleluya. Akorwo nĩ kũnyarirwo, kũnyarirwo nĩ ũndũ wa Jehova. Mwathani Ngai arogocwo nĩgetha ũnene wake woneke. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mweke wega. Isaiah Shine, Pastor Lucy, karibu sana. Mungu wetu akubariki na kutende mema. Haleluya. Tukire na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Rathimwo-inĩ Ngai.
tuonanire mahoya-inĩ twetereirie muthenya wa Saturday. Murango nĩ mũhingũre wa kanitha o muthenya wenda gũka kũhoya, karibu sana. Ngai amwĩke wega na amũrathime, amũikarie wiki ng'ima kwambia rũciũ, amũhe mũgate na nyama na iria cia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, tucemanie Saturday nigetha tucoke tuketha vatu Sunday. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Yutheri munene watongoririe Musagithie bara kwa Firauni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka ukĩmenyai ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka ukĩmenyai ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Luka kwa Yesu.
Theophilus TV.